Wodi-inĩ no ya atumia arĩa maheo ciana thibitarĩ-inĩ wa Itac mwena wa Longonot Naivasha nĩkuo Baby Tyan aciarĩirwo kiumia gĩthiru na thutha wa nyina na ithe kuona mwana wao oka atarĩ na ciĩga imwe na iria ingĩ irĩ na wathe, magĩtua matua ma kũmũtiga makiuga o matiĩharĩirie kũrera mwana wĩna wathe. Ta ciumia igĩrĩ ithirĩte twakorirwo na mweke uria ukago kawaida wa guciarithia mwana kurehe muoyo mweru thĩ ĩno, no rĩu mwana ũcio agĩciarwo nĩ akorirwo na tũthĩna tũnini no ti tũingĩ mũno, no rĩu family yao ikĩmũrega. Aciari nĩ maregire mwana ũcio na makiuga matingĩhota kũmũrora, koguo actually hĩndĩ ĩyo mwana aciarwo nyina nĩ aregire na kũmũrora maita merĩ ona ũrĩa mwana wake ahana, ona nguo iria akuĩte cia mwana akĩona citikuma bagi yake tondũ atĩ mwana ta ũcio ndangĩkĩra nguo icio tondũ augire ti mwana wake. Koguo nake ithe tondũ arĩ kũnene agĩtũma mũciari wake arĩ we guka wa mwana oke arore mwana ũcio, nake mwana amũrora arĩ akiuga family itũ ndĩrĩ yagĩa ciana ta ici na ndagũkorwo wa mbere na society itũ matiĩtĩkĩrĩte ciana ta ici, koguo mwana ũyũ ndingĩkĩinũkia tondũ ũyũ ndagwĩtĩkĩrĩka kũrĩa mũciĩ na nĩ agũkorwo na ihinda iritũ mũno. Ndagĩtarĩ Benson Kimani na mũrunawe Mũchai Kimani arĩa makoretwo makĩrũmanĩrĩra na ũgima wa mwĩrĩ wa mwana ũyũ matarĩirie atĩ wathe ũrĩa Baby Tyan arĩ naguo nĩ wa gũkorwo ciĩga ciake cia ũthiũ ti nginyanĩru na ndarĩ na ihĩndĩ rĩa thithi, agakorwo kũgũrũ kũmwe arĩ ona kĩara kĩmwe tu, namo moko make ciara imwe itirakoretwo ciakinyanĩra gũkũra. Skull yake yambĩtie haha ũguo gatagatĩ wa mũtwe gacoka na thutha, no ha mbere hatirĩ na skull. No ngothi ĩho ũngĩhutia ngothi na hinya ũgũthiĩ ũhutĩtie brain yake no mĩrehere thĩna. Ũthiũ wake naguo wakorwo ndwarĩ sawa sawa tondũ ndarĩ na iniũrũ na maitho make nĩ maikũrũkĩte me haha thĩ me hakuhĩ na kanua, na warora haha mbere biũ brain yake ĩka protrude ũgakorwo na bulging. Mwana ũyũ ndũngĩhoka nĩ ũthiũ iniũrũ rĩake rĩtiathondekire na ngina bridge ya iniũrũ nayo ndĩathondekire, koguo kĩndũ kĩrĩa atigĩtwo no marima atangĩhota kũmahuhĩria, koguo mwana ũyũ ararĩra mũno na kũhuhia gũtũmĩra kanua. He mwana mũnini kũhuhia na kanua kwa ihinda inene ti ũndũ mwega, nĩ ũrehaga mathĩna ma ngoro, ena risk ya kũgucia irio na gĩko kĩngĩ gĩthiĩ mwena wa kũhuhia. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũrĩa wakinyanĩirie kũhe mwana ũyũ rĩtwa rĩrĩ kũhĩtũkĩra mũtabania wa mĩhang'o James Kabugi ũkiuga kĩrĩa marabatara kwa ihinda rĩrĩ nĩ andũ a wendi mwega kwĩyumĩria manyitanĩre ndĩrĩ ya gũkinyanĩria mabataro ma mwana ũyũ, kamũiria makinyanĩrie kuona kũrĩa angĩthĩnjĩrwo nĩguo thĩna ũcio ũthondekwo. Abatara nguo tondũ ngina tũtarĩ na nguo ciake, na gũbatara iria rĩa NAN na nĩ gũbatara a bit of medical facilitation nĩgetha akoretwo that deformity. Tukuga tũtingĩhota kũmũtĩkĩra care no tũroria kamũira akinyĩte harĩa hagĩrĩire, nĩ tũkwenda public kana mũndũ wa wendi mwega atũteithĩrĩrie ũhoro ũcio. Mwana ũyũ nĩ arenda ũteithio wa gwĩkwo plastic surgery na rĩu tũretha ũteithio kuma mũndũ wothe ũrĩa ũngĩhota gũtũteithĩrĩria nĩgetha mwana ũyũ ekwo surgery. Ũyũ nĩguo ũtuĩkĩte mũciĩ mwerũ wa Baby Tyan gũkũ thibitarĩ ĩrĩa rathiĩ na mbere na kũmũtangĩkĩra ĩno ya Itac, ĩkĩũria andũ a wendi mwega kũnyitanĩra na gũteithĩrĩria mwana ũyũ agĩe na mũtũrĩre mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Longonot, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.